nigetha tuthondekere mugongo so ni ndokire ndi mundu mukenu na ngimenya ati gathabari gaka ni ndamba kuhorera na mwana arakiria wega muno unfortunately ndiroi ati guthondekwo ngoro mundu ena thina wa ngoro ndakuraga na ndongagirira kilo na ndaraihaga riu hari arahoneire ri athondekwo masovu thina ucio wake wa ngoro ri niho naguo mugongo ureranire riu ona ithuĩ nitukuranie tondu riu ni akwambia gukura ukerana riu nitukuranie nake so mwana uyu aranjia ku develop thina ucio wa mugongo riu ona handu hatonekaga ri aranjia kuonekana riu no go confuse umurorete uguo tondu ndungiciria hena handu pocia simama juu hivyo ndio kana mundu waku wa kamera ni arona ukikarora haha uguo ri ni haroneka ndio ka kamera ni hakuoneka ni haroneka haha mugongo kamera inaonekana although ni judo gya gafisho ungirora uria gekete atiri ona tondu kena ka vest ri ndiko kumaindi ukaruta haha tuone pocia kaivi riu ungiona nona uyu urona kaire tukega karugame simama pocia simama good girl nona mwana ucio arugamite uguo ri but inside ho thini wake taru ngirora uguo gukuonagia x-ray yake riu tigo guturona mugongo ungirora x-ray nirio kuona nima there is a problem ono ta gutindo kirora x-ray ri ni mugongo ucio ndogirwo gukorwo wikarite uguo na riu ri uguo riu mamu wao ndari party atikaga iguru rigie mwana okay we ukoretwo kuite nake for that tuguite nake for all that time ginya gwetha mbia mbeca ginya guthie thibitari ginya guikara nake ni ukehangia we ugeka maundu maku we as a single person yes ni ndakweithia wi mwega murata wakwa nyendete muno ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo SYMO karibu sana ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire ningenaga muno ni undu waku we subscriber wakwa na we mwiroreri wakwa karibu sana siku ya leo njitikiria gwenderia broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nigetha tucoke tuthie na mbere twina Baraka Garden Matu phase 4 ni turakoretwo tugikwenderia phase 3 na riu kuringana na urenderea ciria phase 3 gwiciria ni thiru na riu kuria Matu Baraka Garden phase 3 and 4 ndirakwirire kuria ni gated community mugunda wirigirwo na ni kurekerirwo gate riu gate ye sawa ni njikire ti uria riu turamuonagia tukamwira ati gate ye gwikirwo haha riu ni njikire sawa na muthenya uria ungi tugucoka kuona director ni njuri tukoya video o uria twikaga video citu twi hau na ni mukona riu ni gwikire gate na ndakwirire phase 4 ukiingira phase 4 uratwikania phase 3 urahuthira gate ino mugunda wirigitwo mugunda uthondeketwo wega ugathondekerwo ku faraku thiini na ndirakwire guku ni kwega muno we ungienda gwaka kamucie gaku ga guikara ni kundu kwega muno we ungienda gwaka ona hihi to investment yoguo tondu taru phase 3 ona we hutitie fara he fara ehutitie area ya kuingira mugunda na no mita igana rimwe tu kuma ramini phase 4 that is phase 4 phase 3 ni ya hutitie rami uguo ni kundu kwega undu uri ungienda gweka na kundu kuu ni kundu kwega ni kundu gukurite na taru kwaria ma tondu ni kuri andu njigwa makiuga kundu kuria ni kuguragwo ni gukurite Baraka Gardens phase 3 gwiciria rari na makiria ma broti igana rimwe ti gwiciria that's for sure makiria ma broti igana rimwe na ciothe ni ngure kambuni ile cirendia broti ku ni nyingi muno na ciothe ni ngure uguo kiuria kana kundu kuria ni kuguragwo riu gwenda wike mathabu macio ndakwira wone phase 3 ndagutangathire turi nawe haha ni irathira kundu kuria ni gukura kurakura aratakwa na ni gukuru no ru he hindi gukinya kuria broti ciage kuhutika cikoro cina goro muno broti citirakwenderia cina title wari ha mbeca iria ngukugwetera haha title i hau ungienda kuriha cash ni 350 na ungikenda kuriha na installment ni 400 installment ya mieri 3 na ya mieri 4 ya mieri 3 ni 450 kundu kuria urenjerwo nginya mai kundu kwega muno utangihota gwitigithia na ndakwira Baraka Gardens phase 4 no ndagika 5 kuma Matu town from Matu town it is just 5 minutes ugakorwo kinyete mugunda-ini so mko karibu sana hurana beno ya director mwaranirie nake 07270044
0727004455 na ngwire ati beyo ndakugweterera ciringi 350 day offer yathira tugucendia 380 turakwirire twina offer ya 4 years anniversary uririkane na kuria Malindi kwina offer mugunda wina eka 20 kuma Malindi town turakwenderia ciringi 110 cash mbere-ini turendagia 150 turakuhe offer ya ciringi 110 wihike na ihenya broti cia 50 by 100 110 Kenya shillings 110,000 Kenya shillings kuria Malindi just 20 minutes from Malindi town na that is including title deed na wakenda kuriha na installment ciuka 150 ukariha na 600 ukuigira deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na 600 namba no yo ndakuhe ya director muhurire mwaranirie nake wega umwire uri ohana uri ukuriha 0727004455 hiyo ndio namba ya director Mr. Fred Kahora a very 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 good man muthuri utangi guthinikania wahura namba yo mukwaraniria nake wega na ndina mani ukuona broti. Yes, karibu sana muthenya wa umuthi na nigikwiraga ukeigwe we haria hagirire muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Njerera na ni muthuri murata wakwa na ni erigite guka guku ringi na tugakorwo na gikaro nake na tukagia na mĩario igana na ni undu wa maundu matiganite na ni acoka ringi na ni ngwenda ugikare hau nigetha tuthikiririe maundu maria na muthenya wa umuthi na ni njugaga ati tondu giki ni githima Ngai enjire guku nigetha ngoro cia andu ingi cigikuga cikanyotoka na ni nguhupo nake akiuma guku ngoro yake ni gukorwo inyotoku na Ngai ni akumutumira andu magirugama nake na wewe hau uguthikiriria undu uyu ni njugaga ungigekora handu ugithikiriria undu ndunamenya gitumi kiria giatuma Ngai ende ucemanie na undu ucio no ko atuma ucemanie na undu ucio nigetha ukorwo wi gitugi undu-ini ucio ukorwo kinyitirira undu ucio uguo ni njugaga werorera video wakorwo wina uhoti kana okorwo ni mundu urenda uteithio okorwo ni mundu urenda support wathikiriria rugano ru tiga kuigino tondu hena gitumi so reke ni introduce murata uyu wakwa muthenya wa umuthi na muthuri ucio ni uyu none than Baba Oshia. Asante sana. Sasa kamrembo. Sasa kama mimi. Kanasikika? Unaangalia nini kwa simu? Unaangalia nini kwa simu? Cartoon? Oh, gani? Hizo zinaitwa aje? Na kamekuwa kakubwa. Negro. Karibu sana Gojiri. Thank you muno SYMO. Ndacokia ngatho muno ni undu wa gutunyita ugeni guku niguo na ndona ni muthiite na mbere wega muno ni Ngai twirigaine ta ni mwaka muthiru in fact ni mwaka muthiru tondu yari last year around August by the way na ndirakiona Ngai no amumenyereire no tumenyereire na turiega biu no turathonga tondu kindu gia bata ni ugima wa mwiri niguo riu ni gukenda ugeithie eroreri kuma hau tugithie na mbere eroreri a channel ino ya SYMO K ndamugeithia muno na ndirehoka muri ho wega muno Ngai ro murathima ndu wa kunyitirira channel ino. Thank you muno Mr. Gonjiri na ni wega onjario hanini hindi yo gitwirigaine guku ni wokite ni undu wa kairitu gaka na ni ndirona Ngai no akamenyereire wega muno na ni njuyo na andu ingi marora rugano ru kana makuona hau ni makumenya tondu ti undu gikoragwo mugeni maitho-ini ma andu na Ngai ni ekite wega tondu no ni ngwenda riu nguhe kamweke gaka tondu ona tutihotire kuonana ringi uma India twirigaine mugetha mbeca cia guthie India na ni njuyo ni mwathire tumenye uria gwathire na mbere maundu macio mothe na tumenye haria maundu makinyite kwa ihinda-ini riri na tugicokagiria andu aria manyitire itemi ngatho ni njuyo ni wacokirie ngatho platform-ini ingi ni ndonaga no ringi tutihotire guka haha gucokeria andu aya ngatho so we karibu sana jokia ngatho muno ni tondu ona wandu aria matunyitireire last time niguo tondu twoka haha twethaga mbeca cia guthie India Mwana gathondekwo ngoro niguo na ni andu a channel ino ni matunyitireire wega muno na finally tugikinyia mbeca iria ciendekanaga niguo na tukioha thabari na tugithie bururi wa India. It was a very good journey tondu ona yari ka experience tutekite ni ndiaingirite ndege Mwana ndaingirite ndege tutiumite guku niguo na kundu kuria ni twoi ti kundu tuli twathie ringi no kuigua tuiguaga niguo koguo twathie
nä twakinyire wega na tukiamukirwo na kundu kuu gutihana guku kundu kuu maundu makuo ni maundu very different tondu ona twakinya muthenya wa mbere twathie thibitari tabire tuthire tuma airport twathire tuthiite direct thibitari tondu ni twambukite appointment na ndagitari na thiku iria ciarä ho mbere igä ndarä kuo ndagä rwo korwo kuo koguo tå kä ona twamuhätia må thenya å cio twahota kå mwaga na nä å kä kå rä a kira kä ndå nä mbeca koguo tå gä thiä tå muonete nona mwana akiuga no ambe ahå rwo mbica ya ngoro nä getha rå gano rå u tå ramå he tondå twakä rä na document iria twaumä te nacio gå kå rä arwone wega akä mwona na akä ona nä ma ena irima ngoro na ndagä tarä athekathekire akä njä ra gaka nä kaå ndå kanini må no gutinio hanini ni undu wa mundu urerorera hihi rita ria mbere muthenya wa umuthi no wambe tu mutaririe condition iria mwana ari nayo mwana uyu aciaritwo na irima ngoro na bete ari na aciaritwo ari preterm ya mieri 7 na aciarwo o hindi ndio twarealizire thutha wa mieri 7 thutha kindu 6 months ndio twarealizire na irima ngoro ritagwo ASD na twathiurukite muno Kenya tugietha uria angithingwo irima riu ngoro niguo na gukarema tondu ari apart from gukorwo ari na irima ngoro ari na thina ungi witagwo hypertension ni pressure gukorwo thakame yake ni ratengera muno koguo na thina wa ngoro na ari na hypertension na nä twethete ho uteithio muno guku bururi ni ukaga nikio gatumire twoe chance ya kwenda guthie kugeria India kana nä tågåteithĩka koguo niä ona ngäthiä ndoä twä na å ndå må nene må no na nä ndamakaga tondå he ndä rä mwe ndagä gå kwanjä rä te atä ona tå ngä thiä India rä thä na å cio ndå ngä cåvä ka tondå wa hypertension koguo nä ndathiaga å kå geria ndangä surgery na hypertension ona igua rä u ndagä tarä amå hå ra mbica ambĩrĩria gũthekatheka rĩu kiugaga wakinya India atĩ gaka nĩ kaũndũ kanini rĩu ndaiguaga kũmenya na hypertension nĩ aramenya tondũ ndakĩmwĩra niĩ bairũ gakwa ona tirenda gũkũita noka nayo rĩ bairũ yakwa ĩkoragwo ĩigana ũguo kuma rĩrĩa mwana agĩire thĩna thiaga na tũbairũ tũu tuothe nĩgetha ndũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũrie kĩna kĩha nĩguo kabathi na indo icio ciothe so nĩ onete ena hypertension na ngenda akĩmũtarĩirie njĩraga gaka nĩ kaũndũ kanini na agacoka kanjĩra irima rĩu nĩ inene akwa irima nĩ inene no na rĩa nene harĩ kau nĩ kaũndũ kanini na nĩ kaũndũ tũngĩsort out ihenya mũno koguo akĩnjũria mũrĩ anogu mwambe mũthiĩ rumu mũgakome mũhurũke tũkona noke kana ngũ admit niĩ ndamwĩrire admit hau tondũ ndigũkĩte gũkũ toro nĩma ndamwĩrire nĩ twadmitwo thibitarĩ tũkĩheo gĩtanda tũkĩheo karumu gaitũ tũrĩ ithuĩ ika nĩguo na mwana akĩanjia gwĩkwo test na andũ acio nĩ mekaga test nyingĩ mũno mangĩgakinya nĩ gwĩka mwana surgery nĩ mekire test nyingĩ mũno na the following day akĩrokerwo harĩ test main metaga catheterization catheterization nĩ ya gũtest hypertension iyo ya mwana na gũtest atĩ kana ngoro iyo yake na mahũri make na higo ciake na kila kĩndũ rĩ kana no ihote gũsustain surgery agonio rĩ kana no okĩre na ĩyo nĩyo yambire kũhahũra tondũ nĩ aikarire no thieta no ti thieta rĩu main na nĩ aikarire around 2 hours test iyo ndarigagwo hii kaĩ mwana wakwa thire kũna kũndũ tondũ mathire nake ndirĩ hau rĩu hau ti handũ hau ndaumagaririe mwana na ngĩmwetekeria mathiĩ nake rĩu koguo tondũ no marĩmũgonia nĩ test ĩkagwo mwana agonetio koguo nĩ agĩikarire no rĩu mangeneirie tondũ haha maramwĩkĩra test ĩno rĩ mwana wakwa arĩ na nginya thĩna wa mũgongo wa scoliosis gwakorwo spine yake nĩ ĩkũnjĩte koguo manyitanĩte ndagĩtarĩ wa ngoro na wa mũgongo tondũ ndamerĩte mathĩna makwa mothe rĩ harĩ mbica abatiĩ kũhũrwo cia mũgongo na ihũragwo mwana agonetio koguo harĩa mamũgoneire makĩmwĩka test ĩno ya catheterization ya kũrora hypertension rĩ noho mahũrĩire nginya mbica koguo ngĩona marĩa andũ mena mũbango tondũ hatirĩ bata wa mamũgonie macoke mamũgonie rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbica koguo maumire marĩkire procedure ĩyo yothe that is the second day the third day rĩrĩa makiugire rĩu no ahote kũingĩra thieta na ume akĩingĩra thieta magĩgĩtũrokera tene mũno rũcinĩ na akĩingĩra thieta rĩu gathiĩ surgery na rĩu nĩ ũramaka tondũ surgery nĩ ũkĩũĩ ira rĩu ndũramenya ira rarĩ nĩ ũrerwo ti surgery main no na ndĩgũikara no yo nĩ ĩraikarire no maugĩte ndĩgũikara so rĩu ĩno mathiĩ nĩ ũramenya mathiĩ kũhingũra ngoro nĩ ũramenya ti muoyo wa mbũri ti muoyo wa mbũri kana hĩndĩ ĩyo kĩrĩa environment yahanaga atĩa harĩ we environment nĩ nditũ tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩaria nake
andå acio thibitarä matiramenya githungu ndagĩtarĩ anene nĩo maramenya githungu no subordinate staff arĩa marateithĩrĩria kũu aingĩ ao matiũĩ githungu koguo rĩngĩ no ũteithĩrĩrio nĩ translator ũrĩa ũronekana ndagũkorwo hau hĩndĩ ciothe koguo no ũikare nyũmba na gathimũ we nĩ ũmena Ngai waku TV na ũmena Ngai waku rĩu kũu koguo nĩ ndahoire ngĩra Ngai rĩu tondũ tũrokire gũkũ gwetha ũrigitani na nĩwe ũratũkinyirie rĩ twahoya tũhotanire so nĩ aikarire no ithaa rĩu rĩmwe ndonire tarĩ mathaa 24 nĩ ũkuona ndaikarire mũno na ndaikarire ngĩona tarĩ tarathira tondũ ndaroraga onga o ũrĩa ndagĩka ĩraikũrũka koguo rĩu rĩarĩ ithaa iraihu mũno no finally ngĩtũmanĩrwo ndatũmanĩrwo ngĩamba ngĩhiũka nda tondũ ngĩrigwo kana kaĩ gwathiĩ atĩa riboti ĩkumehana atĩa ndathiĩ kũu magĩkĩnjĩra ũrĩa ngũingĩra kũu no nginya wĩkĩre gakobia wĩkĩre maski ũcoke ũhumbwo gĩthii kĩngĩ igũrũ na kĩohwo na gũkũ thutha ũcoke wĩkĩre thogithi cia kũingĩra kĩrĩa ICU nĩ gũkwenderia guoya rĩu yani ũrĩa ndaingĩrire hana kandagĩtarĩ kangĩ gĩkĩingĩra thĩiniĩ na ndambire kũgũthwo nĩ shock tondũ harĩa mwana wakwa rĩ yani athiũrũrũkĩirio nĩ tũmĩberethi ta 1,000 tũmĩberethi twakĩ mĩberethi mamwĩkĩrĩte mĩberethi gũkũ maniũrũ gũkũ kũrĩ tũnyamũ tũmũnyitĩte gũkũ ngoro-inĩ ũguo harĩ tũmĩbira gaka kaumĩte nĩ ũrĩa mamũmonitĩte arabu rĩu nĩwona gasound karĩa mũndũ onaga movie-inĩ ũrĩa ĩrĩrarĩraga ngoro ĩgaikaikũrũkaga ti gathũire rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩ oho koguo ngĩingĩra ndemo maku mũno ndagĩtarĩ akĩnjĩra it was a very successful surgery na nĩ twamũthondeka na nĩ twaripea harĩa tũkwagĩrwo nĩ kũripea but bado ndarĩ arokĩra koguo nĩ ũkũmũhe some time wone kana nĩ egũkĩra hĩndĩ ĩyo nĩ thaa mũgwanja wone kana nĩ egũkorwo arikava kĩrĩa ndawa ĩyo nĩ gũkorwo yathira hinya hĩndĩ ĩyo kwarĩ thaa mũgwanja ngĩagĩũka thaa mũgwanja na thiĩte kũgĩthiagwo rũciinĩ thaa mũgwanja na 5 na thaa 4 cia ũtukũ ngĩũka thaa 11 mwana arĩ o toro nĩ arageria kũhinga hingũria maitho no wamwĩta ũkona ndawa icio nĩ ta imũgiĩte mũno nĩ ta itairĩ nyingĩ mũno ngĩũka 10 rĩo ndakorire akĩhingũra maitho ahingũria maitho ngĩmwĩta Posha akĩhingũra maitho baba ngĩigua na nĩ aramenya na agĩchangamka mũno no rĩu niĩ harĩ niĩ yarĩ relief gwĩtwo tu baba nĩguo ngoro yakwa ndaiguire yaiganĩra na ngĩmenya kana gakwa karĩ oho na hĩndĩ ĩyo karĩ ona manyo marĩa gagwĩkĩrĩtwo ireherio na hĩndĩ ĩyo nĩ muohe nĩ muohe na mĩkanda nĩ kohetwo mĩena yerĩ magũrũ nĩ mohe na moko nĩ mohe na ndĩna gathimũ mũhuko na kũu ndũngĩkĩhũra mbica ndetagĩrĩra ndagĩtarĩ ahiũke ũgũthe kamwe nganyita kabica ndũndũ kwega kũiga tũmemore nĩgetha akonaga nĩguo nĩ wamanĩnjire kũhũra ndahũrire na ndacĩhĩte some of the photos Facebook yakwa ngahũra kabica kamwe hĩndĩ ĩyo rutĩte nginya sound ndamatikaigwe so nĩ agĩikarire like 2 days in the theatre na nĩ kwarĩ gũtiarĩ na challenge theatre ĩyo na ũrĩa ithuĩ tũtindaga gũkũ tũkiuganga mwana ndũkamũhe kĩ gathũngũ gake kanini karĩa ahotaga kwaria nĩ ahotaga communicate na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ameraga I want apple juice I want a banana I want a biscuit na nĩ mamũrehagĩra tũindo tũu ndakwĩrwo ambe atige kũrĩa nĩ mamũrehagĩra kwanja irigũ na ka apple juice icio nĩ mamũrehagĩra mũno gatũra reke mwana arĩa tondũ no kĩ ararĩa agĩikara thikũ 3 theatre ICU agĩcoka rĩu magĩtũrekereria rĩu kĩrĩa mekaga waya ici mamũgathĩkanĩtie nyingĩ-rĩ meheragia one by one kũringana na ũrĩa na ũrĩa ara improve tondũ mahũri make nĩ gũsupportwo masupportetwo ngoro yake nĩ gũsupportwo breathing nĩ gũsupportwo tondũ ĩna macini nyingĩ mĩthiũrũrũkĩirie koguo ahota kwĩhuhĩria-rĩ makeheria support ya macini ngoro yahũra wega-rĩ makeheria support ya kũhũra ngoro oguo ũrĩa thire akĩringainaga-rĩ nginya magĩtikinya handũ makĩmũruta macini icio ciothe agĩtuĩka rĩu nĩ stable gũthiĩ ward no ũndũ ũcio mangeneirie they are very serious tondũ na hĩndĩ ĩyo aikarire thiĩte mathaa mau mothe-rĩ akoragwo arĩ na nurse ndagĩtarĩ every time koguo gũtirĩ handũ ndonire aneglectwo ona oka ward twaheirwo nurse 24/7 waikaikaraga wabatara ũndũ nurse no akengera ũrahihinya niĩ ona gũcenjia pampers kana ona kũmũhe irio kana kũmũhura andũ acio nĩo marutaga mawĩra macio mothe
so tugigikara ningi thikũ ningi ithatũ thibitarĩ wodi amonitagwo na one day kwari Sunday expect Sunday rĩu ndagĩtarĩ ndangĩũka tondũ mũthenya Sunday rake expect rĩngĩ ona otokorwo na kwamatithia kanitha Sunday rĩngĩ nĩ ta mũthenya wa kũhurũka but funny enough wokire ndagĩtarĩ mũnene wa theater mũnene wake agĩũka ari wokire ndagĩtarĩ hakuheana mũndũ aroka gũconfirm kĩndũ gĩake na nĩ makoragwo nĩ ndanotire me very keen to details atĩ nginya athuguma Pampers-inĩ nĩ maroya mathugumo macio gũthima nĩcio nĩkĩ mathimaga kĩoro nĩ maroya kĩoro kĩu gĩgathimwo after akĩrĩkia gũthiĩ ũguo nĩ kĩrekondetwo koguo kona andũ acio mena so keen to details matirenda gũtigĩrĩra atĩ he kaũndũ gatanekĩka nĩguo after the third day tũgĩkĩrĩrĩzwo tũkĩrwo tũthiĩ rĩu no tũgĩthiĩ tũgakombore nyũmba nja tũkĩheo 2 weeks cia gũka kũreview koguo wiki ya mbere tũkĩtũreviewwo na wiki ĩno ĩngĩ rĩu agĩũka agĩtwĩra kana twĩ fit to fly koguo wiki ya mbere twoka akĩrutwo to stitch tũrĩa rĩu pekĩrĩte haha ngoro-inĩ na ona no wĩcirie karĩ atĩ nĩ kaũndũ kanene mũno tondũ ona ũngĩona in fact ona ũngĩrora nĩwona gakati gaka kaino kau gaka tu noko gakati karĩa ekĩrirwo na nĩwona na nĩ ngoro kanyamũ kanini mũno kanyamũ kaigana ũguo rĩu koguo harĩa mekĩrĩte karori gĩkau nĩ ndeciragia mũthenya wa kũrutwo rĩ mwana nĩ akaigua ruo alafu rĩu menye ndagĩtarĩ atinagia karori gĩkau na kanyoi karĩa twathomaga cukuru hĩndĩ ya secondary karĩa ka biology kanyoi karĩa sharp no ta rĩu ndagĩtarĩ akoya rĩrĩa tondũ mwana nĩ agĩkonire mwana nĩ anjirie kũrĩra akĩona nĩona kanyoi ndagĩtarĩ akahitha na ihenya mũno matiendaga kũigua mwana akĩrĩra akahitha na ihenya mũno na akĩanjia kũmwarĩria kũmwarĩria agĩcoka agĩũka na kanyoi thutha-inĩ airĩte ũguo by the time mwana anarealize na kanyoi rĩ nĩ atinirie kanyamũ karĩa na akagucia so gũtirĩ ũndũ aiguire nĩ karuo kanini mũno aiguire no rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũritũ kũndũ kũu nĩ rĩera rĩera was very challenging kwarĩ twathire hĩndĩ ya ũrugarĩ koguo kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ biũ kwanja rĩu twauma na gũkũ nja twĩ thibitarĩ tũtiaiguaga ta kwĩna change rĩu kwĩna mabani na kwĩna bani na nĩ mathondekete AC njega na kĩ na rĩu agĩthiĩ thoko kũrĩa gũtikĩrĩ na indo iria tũgĩthamenyerete gũkũ thoko kũrĩa kĩku rĩu biribiri kũu ũragũra kira kĩndũ wagũra kĩndũ ũgekĩrĩrwo biribiri wathiĩ thoko no nginya wĩkĩrĩrwo biribiri na ithuĩ twakĩmeraga tũtirenda biribiri ona thibitarĩ nĩtwambĩte ithuĩ tũtirenda biribiri koguo nginya thibitarĩ challenge yarĩ irio tondũ no tũmenyerete gakima gũkũ gĩtheri mararĩa mũcere wĩkuo na makũrehera irio marakũrehera irio na tũthubu tũngĩ tũingĩ mũno ũkarigwo nginya tũmwe nĩ ta tũtũĩ yani tũtakataka tũingĩ mũno ũtaramenya nginya wageria gũtarĩrio rĩ nĩkĩ no ndirĩrie ndarĩ na thĩna mwana ndarĩ na thĩna mwana bora hatirĩ na biribiri kambere thikũ ya mbere nĩo twareheirwo na biribiri akĩanjia kuga yo cakura kari kĩmera matigatwĩkagĩrĩre biribiri so marehaga kamũcere kau rĩu tũgakĩmũtukania no niĩ ndatũirio nĩnderitwo ngiuma gũkũ nĩnderitwo nĩ my friend kũrĩa irio nĩ ikoragwo na challenge koguo nĩ ndakuĩte biscuit na agakua iria rĩa Brookside yani iria kũu gũtirĩ iria rĩa no igone rĩa buffalo tondũ ng'ombe ndũĩ nĩyo ngai wao rĩu matingĩnyua rĩu ndĩkamagwo koguo iria nĩ rĩa buffalo na rĩu no mũndũ menyete iria rĩa ng'ombe gatest kau nĩ gakũrehe thĩna na rĩu ng'ombe ciaku ciikaga atĩa ciaciara ikorwo ndĩngĩkamagwo irio korayo warĩ ũndũ bande waigua atĩ nĩ ng'ombe tondũ nĩwagĩcionaga ikĩũrũra o kũu na ng'ombe irorũra rĩu wamĩona kauge ĩno nĩ ngai yao ũguo ng'ombe kuu nĩ hetwo gĩtĩo mũno na ikĩhĩtũka ngari ndĩngĩhĩtũka no koguo onaga cikĩũrũra ũguo no ngwĩciria no harĩa rĩngĩ mũhiano wa mũcoro wao ũkoragwo hana tarĩ ng'ombe so nĩ twakĩyũmagia ngiuga ndakiraga ngeĩra na ngoro gũkũ ndiokire kũrĩa ndokire thibitarĩ ndũngĩkuĩte kamũtu ka ngima ndakuĩte mũtu wa ngima no twĩ thibitarĩ ndakuĩte mũtu wa ngima ndakuĩte mũcere ndakuĩte mboco na nĩ ndakuĩte ndengũ ndakuĩte nginya ndengũ suitcase ngima ihũrĩte irio na agakua chocolate agakua macani maitũ ndamenyaga ndĩ mũndũ wa gacai so rĩu twauma rĩu menye wiki ici thikũ ici 8 twaikarire thibitarĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ngĩrugĩra tondũ nĩ thibitarĩ no niĩ ndoyaga mbirika yao ya gũcamũkia maĩ ndaikagia karia na gapaketi kũu gacamũka ngoya maĩ mahu mahiũ
na iria ngatukania ngekira tumajani twakwa nganyua Koguo thaka cai gaku. ngaiganira tondu na amena makurehera cai wao ndwari mwega uguo so irio ni ciarera challenge to mana gukunja tukia riu niho twakegeire freedom ya kwirugira no riu menya riu haha riu niwe uraruga ni urarumbuya mwana kuria ni urarugagirwo gukunja kwirugira but ndiakire difficult tondu ndikire muno guthonga ngima kire muno gucamukia tuboco na ki na wega wake ri ni mwana uwi kuga kiria arenda kuria nima na tist kwira tomatumbe kuria tomatumbe na nguku ni ukuona icio ni cionekaga nguku cia broiler koguo rimwe ni wathiana ku barabara ukagura tubukiria tuguku alafu cabbage ekuo no spinach yao ici nyeni thukuma na spinach ku ndungiona ici itironeka no rukindo ta nyanya ciekuo karati ciekuo hoho cia red na cia yellow gitunguru gikuo no kiao ni kia white so gukora ti challenging so tugege survive for the muthenya mugutita mugikatia thero ndanda kiurura tondu ndirenda amenyere kurura nigetha ndagaikare nyumba muno no na kurura ko ni challenge tondu yo rugari no mundu wagia wone rugari ni nie mwana ndagia wone rugari kwaja yona atindaga kenje turure ngeke ati ngamutuire tuhwa twa pinic tondu tuhire ku barabara so ithio twaruraga tugethie twokira rucio tugethie gwetha breakfast tugethie gwetha lunch na kiuguo tugatigira twaruranga but it was a very boring life tondu ugitinda ukomete no ame muthuri umenyete gutinda wi mihango-ini uka nyumba ukoragwo ri muno ru ha nduranoga no ni ndeyumagia tondu ndamenyaga no ndrokite thibitari niguo na ndingietekirire kuhana undu ucio toranduikira challenge no menyero nyura fataro rege uhure to kuona ki badi yakwa nani ndakuite ndathie America bagi ndakuite yari juru uguire nguo twacenjanagia tukamenya ici tutirahura tugucikirira igoka kuhurirwo twoka guku niguo but I thank God tondu everything was a success na ndageire ka experience kega tondu tugithie hare guku checkpoint na kine wonaga hena challenge tondu nduramenya mundu arutaga passport ha oneanagira visa ku kana wetagio kindu na wakinya kuria the same thing no bahati gwibanga gwa content ndekite wega ni gwibanga tondu ndakuite nginya gatroli ka mwana and then airport yao ni nene muno koguo haria twacukithirio na haria bagi turathie kuera bagi ri yare ka distance kwa almost a kilometer koguo kumukua yorora ni haritu koguo ndamuigirira gatroli-ini karia na ngigetirwo na suitcase gakwa kimu forward ngicoka riu at least ngithie madam my friend wetagwo Wini mama Nicolina ni andeithirie akiingira nanie airport ya guku koguo tondu twacereirwo koguo agitekerio ni attendant ule wari wakimwira ingia na wao wasaidie no tugicoka ndira mundu akundeithia ni umenyo ria check-in ikagwo na ki no riu ndakoretwo ndagia na to crew ndari na laptop koguo ndaigirite laptop-ini ngahota go check in bag cito koguo ndathiire kuria thiini no kuingira the only challenge yathie kuru ndakinya kuru ndanyitirwo ni hiccups ndakora mageririe kurora thina wa hiccups tikiureka makwiraga ndagitari ndarona ka kindu hiccups igakugia but twagicimanage na ndawa hivi no ni kaundu tiati ni kaundu kambereirie ku ni kaundu nginya ndari nako but the challenge iria ukaga uri mukaigwa na cia kugia riu yangire ndakinya airport tugicoka hau niho ndaiguire ni urona ugiteke hiccup gega kuhinga undu uraremwo ni kuhuhia but nayo yokire one off kaundu gokire one off na tare kuhituka toria mundu akunyagwo ni nda acoke gatiga icoka kimanage go check in na ki tugikiingira no riu gaka experience ga gukaningi riu twokire muthenya tugithie twathiete utuku koguo ti tuonire guku riera-ini no tugicoka tondu twokire muthenya kuria twumite muthenya hii ni ndaigua guoya muno tondu twaikarite ithagu-ini ithagu ni riakomaga muno ukona riakomo hii riakomo ukona hii mundu ni agoturunda maĩ-ini koguo ari experience riu uguo ndu andu matikwiraga guku mundu ndakwiraga akwira na ndege kiumbuka guthiaga riu ndege kiumbuka mundu naiguaga ruo matu kwanza nginya kigwa riu kaundu kau riu twahinga matu mahingikana ukaigua ni ona ni nduragwo ni mutwe ni takioi riu ndarigagwo niki kae matu makwa marenda kura so na to experience ngino kaigua mwana akwira hey masikia yangu inasikia uchungu kwanza macoka makahinguka rimwe ucoka kora ngiru tuirio twa ndege tuirio tucungu tutakataka tuingira rio andu amatingi turehera ngima
Kana mai andu ngaruge. Kawae kana makindehereka guku kana yani to irio tufandi. But yari na experience njega muno. Tondakimenya to maundu tuingi muno tugigioka turi andu very happy tukianjiriria ajanero ya kuhonia kironda kia mwana. So it has been a year tondu ekirwo kiria September last year, operation last year September. So ni kindu mwaka riu na mieri iganona. Na ni respondete wega uguo ramuona. Ni mwana mwega muno. Na agioka kirikava dawa twahirwo dawa cia mieri 6. Na tugikirwo twike follow up guku na twagia na gathina tumere. Tugioka na mwana kenjiriria ku respond wega na kenjia gukura. In fact ona mwaka riu haha mwaka wathire na ndiho riu arakurire biu rona irato itiramuigana nguo ciake ni tigite kumuigana. Na akura uguo arakura wega nitogeretie kumucokia thukuru no gukirema nyondo athie thukuru kona ni aragia tuhoma infections na ki koguo giopt aikare nyumba eke homeschooling. Koguo mwaka uyu wothe athomera mucii mwalimu agoka mucii na ni arathomire wega muno na ararikia tamu ngima na ararespond uguo waigua gicokia haha ni kana koge kahotaga ku respond wega na mathomo na ki. But now the challenge irokire riu towards riu mwaka uyu gikaguthira tondu tukiuma kuria ndamoririe riu tondu ni mwagitwira tuinokeri mugongo atia spine ino ni muguthondeka tondu no njira na hari na thina wa spine magitwira spine tutingithondeka thaa ici tondu no kana kanini ni gekwendwo kambega kura tondu nayo no surgery ya fataraga ori ndangiko surgery gire koguo ndagitari anjirire mundu ni ngoro ucio ni wambaga guthondekwo niguo wathondekwo ngoro cokere maundu maya mangi mothe no mafuatirire koguo akinjira ndamuhe 4 years mugoka guku mwana na miaka 8 nigetha tuthondeke riu mugongo. So ni ndokire ndi mundu mukenu na ngimenya ati gathabari gaka ni kamba kuhorera na mwana arakiria wega muno. Unfortunately ndiroi ati guthondekwo ngoro mundu ena thina wa ngoro ndakuraga na ndongagirira kilo na ndaraihaga. Riu hari arahoneire ri athondekwo masolve thina ucio wake wa ngoro ri niho naguo mugongo ureranire riu ona ithuĩ nitukuranie tondu riu ni akwambia gukura ukerana riu nitukuranie nake. So mwana uyu aranjia ku develop thina ucio wa mugongo riu ona handu hatonekaga ri aranjia kuonekana riu no go confuse umurorete uguo tondu ndungiciria hena handu pocia simama juu hivyo ndiye kana mundu waku wa kamera ni arona ukikarora haha uguo ri ni haroneka ndika kamera ini ni hakuoneka ni haroneka haha mugongo kamera inaonekana otho ni judo gya gafisho ugirora uria gekete atiri ona tondu kena ka vest ri ndikumaindi ukaruta haha tuone pocia kaivi riu ungiona nona uyu urona kaire tukega karugame simama pocia simama good girl mona mwana ucio arugamite uguo ri ni urona mugongo wake ri uri ohana mwena uyu ni uthiite na ukahondera kira mwena uyu no ikarite haha githaka thimu gake ri no wiru ari handu ndungiuge handu. So the problem is spine ino irathie ikunjite oria arakura irathie ikunjite na yekunja no igua ari na thina wa hypertension. So thina ucio ndagitari athondeka ngoro ri tweciragia ni uguthira no agitwira no waga guthira koguo most probably urarehwo ni mugongo no ndiari nene tondu spine ndira tondu ngoro ni yagikati ni yathondekwo. So riu ugakora mahuri mau make ni marahihinywo ni spine ino kachini ugakora ni marahihinywo ni spine na idobio gia njuke guku muthi ni thina uyu wake wa gukora ati ni aragia na kaundu gaka uria karathie ni gakarehe wathe muturire-ini wake. Ni ndona agethi ugo ndiramuhura ndambire ngimuhura mbica na thimu gitumira ndagitari wake India ngimwira mugongo ndirona turathie muno ukuona twagirwo no gwika atia kinjira tathie hura x-ray undumire ndahura x-ray kinjira kai mwana ucio muramuheke tondu akura na ihenya uguo amwe no kuria ari ya kawaida no ni agibindaga wega ndakoretwo ari na mathina for the last 1 year
akenjira riu ona tondu ndakwirite uke thutha wa miaka ena ri riu ikubindo uke twikire mwana ucio cuma na cuma iria tukumwikira tutikumwikira cuma permanent tondu mahindi make ni mahuthu na no marakura na mundu agirwo ni gwikirwo cuma iyo akinyia miaka kuma 8 between 8 10 12 kana 14 na kaingi mambagiririo mekagirwo ndaigwira ata very time itari ndeciria ati mwana wa mwiritu ambia gukinyia ambia kuona kahinda gake ka mweri ati ndio ndio matamagwo ta mundu ucio tagimara. Okay. Hindi ndio gwituika ati ona mahindi make ni majia gukorwo me farm kogwa agekirwo between 8 years to 15 years ndio magirwo kumwikira cuma permanent. Riu haha ari below 8 tondu wewe na miaka 5 niguo afati ni gwikirwo cuma iretwo growing rod. Okay. Growing rod ni kuga ni cuma iri extendagwo kurigana uria mwana akura thutha either mieri 6 kana mieri 9 kurigana uria arakura koguo ni ibataraga kugucia India kana ugathie India. No ndirageretie gwika ka research guku ngageria kuria madagitari aguku kana no mahote ku extend ndagitari ajira no mahote ku extend depending na technology iria gatumirwo India. Kuri kindu mangikira aya mare mone ku extend na kuri kindu mangikira kihoteke ku extend. Okay. But ugo aya guku mangire mone ku extend kuga thutha mieri 3 rithia India. No India. Okay. Koguo ni challenge nega kuhe nega thabari karito wageria kwiyuria kire kimbere yaku tondu ndakenete muno ndeciretie riu rugendo rwa mwana uyu rwamba kuhora horera na riu no akigwa ati agikorwo na neko surgery ni uricokaga India ri ukona tari te gukorwo very difficult but now kogo ngai uria watemire njira hindi no ya ngoro ri ona thaici ni agututemera njira nego no turetha mbeca cia gucoka gwika surgery no ya mbere tondu no nginya ugike ya mbere nigetha ukihote gwikaga icingi ciothe and again riu ningeretie uthianga thibitari cia guku nithiete around thibitari 4 na ndathie ukoigwa mamurora umwe guku aranjirire no mamurihithia around between 2.5 to 3 million gwika surgery yo no ni ndagitari private gwika surgery yo uri ongeranjira kwa ndingihotekeka gwika tondu mwana ni munini uri ongeragwita hypertension na ni thibitari ya thirikari ajira surgery yo no ikike after akinya miaka 8. Okay. No riu thina wake munene uria twinaguo ni hypertension yo yake tondu ndingihota kumuingiria thieta na hypertension koguo mara suggest mabe mamuhe ka jacket yari kiragwo ona ni haria gatari karaeka ati kararikia gutumwo ntongiukire nako arikiraga 23 hours. Okay. Nigetha koneke kana nige compress mwiri ucio tikuhonia no ne kugiria kuongerereke koguo ongethaga mbeca no turageria gwetha kana no tuhote kuona nginya uteithio guku bururi-ini nigetha tukiage guthie India but ni hinya ni harito muno na umenyane ndiraririkana uria matugire hindi ya ngoro ndathiaga kiriniki ngerwo Shamba ni title Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ere togoretie hari uheani wa title deed. Wekugwira miakene ya wedia no uheani wa title deed. Turagwetira Matu Baraka Gardens Phase 4. Daika idhano tukuma Matu Town. Neko meire farafara ya aremi ya Kivandini Masinga Bypass. Ni burotishia 50 by 100 na guo thogora. Ni shirigi giri magana matatu mamirogwetano cash. Na shirigi giri magana mana mamirogwetano wagura na installments. Kuona burotishi ni o muthenya waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ugo guku ni hinya guku ri ukona guku ni hinya guthondekerwo kuo tondu wa mbere ni marauga uhoro wa hypertension alafu hari kaundu ndonire ka difference ya guku na thibitari cia India kuria ndagitari ni araguikaria thia kambaga kuria are you able to handle the truth ni ukwenda ngwire maundu mothe cararuku kana ni ukwenda gigutwara tware o ukona ngimwira ni ndirenda kwirwo maundu mothe tondu gutiri undu itonete na mwana uyu ihinda riu njikarite nake koguo twaragia one on one ta mundu tuyaine miaka mingi no rumenye guku ndagitari ni magutwaraga Thabari tondu ngwiciria ni ndu wa watho wa ndagitari na kiri tangikwira kwire
tutingihota gwika surgery yo guku magutwaraga turerirwo turathiite clinic last week Friday turerirwo tugacoka March ya 2026 ona ntakwe thutha wa meri ena koguo ona ngoro noguo twaturite tuikitio kuma ari wa meri 8 twaturite tuikitio ni mugoka clinic rena ugathama thibitari ukona thibitari ndio ikaririo muno so andu aya ukona riu nie ngona hado aya matikathondeka mwana no guthiururukia na then hĩndĩ ndirarĩ thibitari oni ndironire ciana ingĩ iria condition yao ikoretwo ri nguru kana andu mena miaka mĩingaingĩ miaka ta 10 miaka 15 ukona mwana thibitari hĩndĩ ndirarĩ thibitari guku ukona mwana ucio uria nginya kiande mũrimũ ucio ukite ugekunja arakunja kiongo uguo ukonaga ni hĩndĩ rĩu rĩathire spinal ni yathire ikunjite rĩu ndita mũciari ngetigira na ngona ndiramenya kana uria ingĩka nigetha kuoneke njĩra niguo athondekwo tondu mwana ũyũ ni ana respond na ihenya muno ngoro yake ndĩra respond ona ngĩmũrora rĩ ndũngiuga ni mũthĩnje ndũngiuga harĩ kaũndũ gekĩ tondu ona agĩũka gũkũ after a month niguo ikarire kũrĩa thikũ 20 na agĩũka kũrĩa thikũ 20 thikũ 20 peke yake tũgĩcoka gũkũrwo na mwana ũcio sawa koguo nĩ arikabire na ihenya koguo ngona angĩthondekwo ihinda rĩrĩ niguo athondekwo arĩ mũnini ni akahota kurikava na ihenya muno gukira uria angirikava ari mundu mukuru ningĩ rĩu mũkũrĩre ũcio kĩrĩa kĩu kĩrakũra rĩ ũcio ti ũndũ wa gwetereria tondu spine nĩ irehaga thĩna muno na gwĩkũnja kũnyuoro igua ndagĩtarĩ agĩkwĩra nĩra kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ kĩngĩ affectwo kĩngĩkorwo kĩna thĩna kĩ affectaga icio ingĩ koguo rĩu yake ũguo bendete ũguo noguo ĩrathiĩ compressete mahũri make koguo nĩ kuonania hypertension ĩrĩa arĩ nayo ĩrĩa yaregire gũthira rĩ hypertension ĩyo nĩ ĩrĩa ongererekaga na still ĩkahihinya mahũri make yahihinya mahũri make mũndũ ũcio mwana ũcio nĩ kuga tondũ mwana mũnini ũrathaka rĩ ona no collapse kana agwe anytime rĩu ndĩ ta mũciari wanjia gwĩciria maũndũ marĩa mangĩhĩtana maũndũ marĩa mangĩhĩtana nĩ ũndũ wa ũguo niguo ukona nĩ maũndũ maingĩ mũno very true na nĩkĩo ndĩrageria gwetha ũrĩa ingĩhota gũsource out funds nigetha tũhote gũcoka India okay rĩu ũrabatara mbeca ta cigana ndĩrabatara 1.8 okay na nĩtũthiangĩte tondũ sofa nĩtwarete 350 okay rĩu cirabatarania kĩndũ 1.5 around 1.5 gũtatarĩte tigiti tigiti wĩho nĩ inclusive 1.8 nĩtwĩkĩte maũndũ mothe na nĩkĩo tũthongathongete ikinyo kahora nĩgetha tũkĩoneke tondũ marakwĩra ũka as fast as you can nĩgetha ndagakorwo akũra tondũ tarĩu ũngĩmuona ũguo hana rĩ thaa ici ndarĩ na thĩna thaa ici ndarĩ na ũndũ ũramũgia tondũ no ndawa ya hypertension yake nyuaga no rĩu nĩ ũretigĩra atĩrĩrĩ angĩanjia kũgiĩka nĩ maũndũ maya ma mũgongo ũcio rĩ nĩho ũkũhe na thĩna tondũ nĩwona as a single parent nĩwe baba wao nĩwe mami wao na nĩ ũrabatara kũmũrora nĩguo koguo angĩtuĩka nĩ anjia kũgĩa na tũthĩna twa gũkoma thibitarĩ kana nĩ aragĩa na tũhoma nĩ areka atĩa niĩ ndaremwo nĩ kũruta wĩra na noguo gũkũ kũmwe kũraruta wĩra nĩguo we nĩwe ũroretwo igũrũ kila kĩndũ na akĩrĩ na the brother ũrĩ o cukuru so ndĩ ta mũciari ũkona ũndũ ũcio nĩ ũrakũ affect mentally ũguo we nĩ wokoretwo na mwana ũyũ tondũ he handũ wakwete as a single parent nĩ wokoretwo nake ihinda rĩu rĩothe ngoretwo nake ihinda rĩu rĩothe all through kare ka mwaka ũmwe kuma kare ka mwaka ũmwe na it has been a challenge especially mwana ena condition no maũndũ matikiakaga ta macio mĩciĩ ndũĩ nĩ ndogo mĩciĩ nĩ ndogo na ĩngĩka happen rĩrĩa mũndũ nĩ akiugaga o ũguo gũikarire rĩ ũgakĩreka ũgaikare o ũguo nĩ ka misunderstanding kagĩire misunderstanding yageire na yagĩa tũgĩkiuga ndienga ngĩtuĩka baba different gĩthura gũkorwo na ciana ciakwa rĩ niĩ tondũ ndũ athuri thikũ ici nĩ marekagĩrĩria ciana mũno athuri anga tũtirĩ grace ona ndwakĩmakia athuri tũtirĩ grace tondũ gũtigĩrwo mwana
kana kuga gutua matua ma guikara na mwana wa mwaka umwe ri umenye mwana ucio nginya ni mwana wa diaper ari mwana wa diaper nikio ona ndangehera haha it has been a long journey no Ngai akoretwo ari mwihokeku hari ithwe tondu nituhotete ku manage okay tondu kumugigwa kare ka mwaka na riwe na miaka 5 koguo ne kuga ne 4 years down the line riu ni aragia riu ni ahotaga ku respond kuri kila kindu na rugendo rwake rutikoretwo ri ruhuthu no riu akinyete hau akinyete tondu ni arahota ku express ni arahota kuga ndirenda kina ni arahota kuga ndirenda kuria kina ona ni arehagirwo gikauga ni ndirenda kuria giki ni ndirenda gwiko tondu ni aranjuria muno kana January ni agathie thukuru okay ndiramuhe mwihoko ni agathie thukuru uguo ta muciari ndiraigwa no nyende muno athie thibitari nigetha akiuga ni akureri agakorwo riu ni maundu make ma mwiri ni athondeketwo na ni stabilizete na ndaka blame auge ati ndadidwa ni shugurikeire so nikio kirato mundu ahota kurigwo ndu ni monaga kana kega andu ingi meciragia ringi mwana murwaru aroneka physically no uyu no wage ukimurora uthio wake riu no gikarora uguo karige kana kaikarite haha ri tukiuga ke handu mundu ahota kuona ta gwiciria ringi tari mbeca irethwo mundu ti mwana ti murwaru but inside ho thiini wake taru ngirora uguo gukuonagia x-ray yake riu tigo guturona mugongo ungirora x-ray nirio kuona nima there is a problem ono ta gutinda ukirora x-ray ri ni mugongo ucio ndagirwo gukorwo wikarite uguo na riu ri uguo riu mamu wao ndari party atikaga iguru rigie mwana okay we ukoretwo kuite nake for that tuguite nake for all that time ginya gwetha mbia ginya gwetha mbeca ginya guthie thibitari ginya guikara nake ni ukehagia we ugeka maundu maku we as a single person no gatu ndari ho but akiri okuo na ni agiokaga maybe once in a while once in a blue moon riria kienda guka kumona no chate ni undu tungiteithania muno tiri handu tungiteithania okay no riu ndui hari ndo ngiraga nie mwenye kauga nduri hindi ungi force muciari gutuika muciari very true ndongi force ndongeringiriria mundu tondu ciari thuringanagiririo na I don't complain jugaga uguo waikarire guikare tondu mundu murigo ndongihota kuigirira mundu murigo mwire murigo uyu okuwe na ringi we ni arona ni muritu niguo kahewa uga geki ge class riu karathie grade 3 kena miaka 8 na nowe wi nako ande nako kau kare na miaka iganaga kare na miaka 3 agithie muturire kau kahana atia tandageria hanini tondu riu ndageria niko mwerekero ndanona ringi nyina wa Maina andigire ciana agathie handu muthenya uyu ona ti muthenya like half a day kana rucini agakorwo he handu arathie tumihango no thimu iria ngoragwo ndimuhurire ni nyinge muno cia kumuria to maundu to wiku ngaigua ta ingi cioya njoe ngari ndimureke tu riu ndeka mathabu macio ndarigwo atiriri muthuri uyu korwo ahotete ku manage how is that ni manager andu manager ntondu gukorwo ati ni wabangite manager ni gukorwo ni werutira na grace ya Ngai igagukari through tondu ti gubanga ndabangite uguo ni gukira ndakorire ngiukira tondu twage misunderstanding tweheranirwo ri ni ndachuzire gutigwo na ciana na ndogucanairie ciana for a very long time okay no hindi ciothe ni ndegaga nacio na ndegaga nao ni gukorwo ndarega mathie ri kaingi atumia makuwa ciana ri ukoraga turafocwo guteithia ciana iria na irahuthirwo ta bait nigetha we urute kindu ugakoraga ringi uretio mbeca no mbeca icio na ti ciana ciaku iroraga koguo ni handu ha gwitio mbeca ri ndathurire gutigwo nao okay nigetha ndimerorere ari ni tondu riu ukinjira ni murwaru ri urakinjira ni murwaru ari kuna ni ngiri nake kenja ndanathie thukuru ni ndirerorera na it has not been easy ni karogano karito hagato tariu hindi uyu arari na thina wa ngoro ri ndarathiaga wiki igiri atagite either homa either infection kana kugio urugari koguo ni ukorwo riu ni umenyerete riu ni hatiro ndunjiragia ngoro ati kuoha mwana pampa kana gukorwo tariu hindi iyo mani watigirwo ri kena mwaka umwe maundu macio mothe ni wogwika
maundu macio mothe nĩ ndekaga ndakiandĩkĩte house girl no nginya ũkorwo wĩ hau no nginya ũkorwo ũrĩ ho most of the time no nginya ũkorwo ũrĩ ho tondũ ndũgũgĩtũra mwĩraga gwĩkĩrĩra hau akuohere kĩrĩa pampers nĩ maũndũ mamwe nĩ njũĩ kuoha pampers nĩ njũĩ kũhe mwana irio nĩ njũĩ kũmũrugĩra gũtirĩ ũndũ itoĩ wa gwĩkĩra mwana tondũ ona rĩrĩa twathiaga thibitarĩ rĩ in fact ndethaga ndereba agatũkua tondũ nĩ ka mwaka rĩ na niĩ ngagakua in fact ndĩratwarithia karĩ ho ndĩrakonagia mbica icio gakanjĩra kwani nilikuwa mdogo aje tondũ karĩ kanini mũno so maũndũ macio mothe nĩ ndutĩte na nĩkĩo ũrona ona bond nĩ yakũrire mũno tondũ tũkũrĩte nake nĩoĩ ndarĩ amũrekia all through no rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo ũkaingĩra bedroom ũkehingĩra ũkaigua warĩra mũno wona rũgendo rũu ũrĩa rũkoretwo rũhana no warora thabarĩ ya kũrĩa ũrĩa ũkarigwo atĩrĩ ona ndakinyire haha atĩa kaĩ maũndũ marĩ mahũthĩte but I can tell you for sure tikana harĩa tugaga nĩ grace ya Ngai yanguire atungĩkorwo tumefika mahali tumefika nĩguo so tiraithi no rĩu rĩ mũndũ nĩ akĩyũmagia tondũ Mũgĩkũyũ ndakiugaga njogu ndĩrĩ yaremwo nĩ mũguongo wayo nĩguo tondũ nĩ tũmĩguongo twakwa rĩ no nginya ingĩatũkuire ningĩ mwana ndangĩgĩteo nĩ nyina agĩteo nĩ ithe nĩ akũrĩra mũno na nĩ arĩrigagwo nĩ atĩa so ndathurire gũkorwo ndĩ baba exceptional tondũ kĩrĩa kĩheaga hinya wa kũrera ciana ici rĩ mwana nĩ respondaga na hinya ndahana mũndũ mũgima nĩ mũgucanagia mũno tondũ areretwo nĩ mami wao different na niĩ ndareretwo nĩ mami wao different aumĩte kũrĩ family different na niĩ ndaumĩte kũrĩ family different mbũrũti icio cierĩ ũngĩgacinyitithania andũ acio maharũkane maikare ta andũ maikare wega rĩmwe nĩ hagaga kũiguithania no mwana akũra agimara oguo tarĩu karĩ ka mwaka rĩu ena mĩaka 5 mũndũ tũtigianaga tondũ nĩ ahotaga gwĩthiĩra gwĩka atĩ kwĩĩkĩra tũmaũndũ twake nĩ ahotaga kuga ũrĩa arenda na agimara rĩ no ngagĩkorwo ndĩna ũndũ ũngĩ hatigakorwo hena ũndũ ũngĩ ndigakorwo ndĩna ũndũ ũngĩ tondũ nĩ agimara nĩguo na nĩ wonagĩrĩra na achievement tondũ hĩndĩ ĩyo twambanagĩrĩria ndonaga he haritũ mũno hĩndĩ ĩyo ndambagĩrĩria kũrera ciana icio nĩ ndonaga he haritũ mũno na ngona rĩu nĩ ngũhota ona gwitũ andũ marĩ against me manjĩraga mũndũ ndũngĩhota cokia ciana icio kwĩ mami wao ndũngĩhota ngawĩra naniĩ ndingĩtĩkĩra ciana ciakwa itikũrĩa thĩna ndĩ muoyo na nĩkĩo ndĩyũmĩtie andũ nĩ manyonaga ndĩnjona hakuhĩ rĩu online andũ makorwo nĩ manizoeire na gũtindaga ngĩmera mandeithia na kĩ tondũ nĩ ngĩhoire mũno no rĩu ũrahoya tondũ nĩ ũrenda rĩ ũndũ ũyũ ndirahota ona ti cia kũrĩa ũrahoya ndũrahoya ciakwa ona korwo nĩ cia kũrĩa rĩ niĩ ndingĩkaria online ona ndũngĩkanyona haha ũkoragwo ũrutĩte wĩra waku cia kũrĩa nĩ no kũhotaga kwĩrutĩra kawĩra ona ũkĩmenya wamenyire ngĩhaca gũkũ na kabagi barabara ngĩendia tũcati nĩguo so korwo no kũrĩa rĩ no ũhacũ no rĩu ũgakora hena maũndũ mangĩ beyond nĩguo ndicokagia nĩ njugaga Ngai nĩ atũrorete na nĩ atũmĩte tũkinye harĩa tũrĩ very true wow ndĩgũgwĩta atĩa what kind of dad tondũ ti arũme aingĩ mangĩhota gwĩka ũguo nĩ very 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 few angĩakorirwo ete ciana icio na agacicokia mũthiĩ mũikare na kũu kwĩ mamu wanyu acitwarĩte cũwe yani nginya ndwaoptire gũcitwara kai we ni wa kĩma ndingĩtwarĩra mũndũ ndagũrutĩra ngũbia tondũ wa rĩrĩ ũgĩtwarĩra mũndũ rĩ mami nĩ anderire nĩguo rĩu anderere rĩngĩ mwana mũndũ ũcio no wamũhe mũrigo nawe nĩ akũrerire nĩ agĩteithĩrĩirie nĩ akoretwo agĩchip ino here and there no ti atĩ ndĩmũhe kamũrigo gaka ona nĩ amakaga ũmũthĩ ũyũ ningĩ rwara homa mami anjũragia we tahonanga na ihenya niĩ ciana ciaku ndingĩcihota nĩ amenyaga onake we mwenyewe ndangĩmahota nĩguo no rĩu ũka-understand mũciari nĩ akũrerire ndwagĩrĩirwo na kũmũtwarĩra mũrigo especially angĩkorwo wĩ capable rĩ ndwagĩrĩirwo na kũmũtwarĩra mũrigo nĩguo no rĩmwe andũ nĩ kwenda mendaga andũ magakorwo ndũrenda kũgio tondũ ndĩ mũndũrũme ũguo no thure kuga atĩrĩ ai ndigũtinda ngĩgiana na ciana no niĩ ciakwa nyendaga tũgiane reke tũgiane tondũ nĩ igũkũra ciũĩ atĩrĩrĩ baba nĩ akũrire na ithuĩ igakora ikĩmenyaga atĩ ndadi nĩ atwĩkagĩra ona koguo ndagakũra oĩ atĩ ndarerirwo nĩ ithe kana ithe ndatwĩkire responsible ũyũ angĩgakũra arore ũrĩa akoragwo gũkũ YouTube gũkũ Facebook ũrĩa ndahiũranagia nake rĩ nĩ akona
I had a good dad. No, ni encourageaga muno tondu ni mwana very loving. Niguo. Tani okaga kwira tondu tumwe nginya okamaka taru tuingirire ngari ajira dad you are an amazing dad. Ukarigwo kana gaka kamenyeire ko ati kuri amazing dad. Amazing Ukarutako. Ulitoa wapi hiyo jina wewe? Amazing. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini hiyo jina? Ati babani nini? Babani nini? Wow. Nikana koge by the way. Nikana koge muno. Na nigatumaga ngie na akwenda kuyuria atiriri mwana uyu akurari. Agatuika ki? Very true. Tondu hey dia didikite muno Kenyatta hindi ya COVID akomete 8 months. Okay. Adidikire. Na ru hindi magikomete na mami wao. Adidikire nginya ndathiaga thibitari iyo nie ndonaga mwana uyu ndamoga gitanda ngamenya rugano rwake ni rurathirire. Na agi survive. So zeal area akorete nayo ati konaga challenges na gatiwe kuhotwo ni taki nitumaga ndeyumereria muno ngakirigwa ngakorwo ko gatiwe negathire thieta akiomereria tawathiete thieta twice tondu hakiri hindi athinjetwo Kenyatta ndu wa kanyamu getagwo reflux kwa thiete thieta twice na akaomereria ri ndi ndiragikua ngoro niki nduru wakinya handu kaigwa na wanoga nginyaga ngaigwa ndanoga no riu ri ngacoka keuria ndandogai bathieko no kone gukuanagirwo murigo ri korwo mundu ni okaga gakwira SYMO aka murigo ndiraigwa kanogetie no wike ati no wambe ugua kuwire no unengere mundu no riu icio ni maundu maria wiragwo wiciragia iroto-ini ciaku utire mundu ungeguteithia mukuhiriria na kaundu ta kau ni akorwo athiete riu recirona tariu ona ni atumia igana mangitikira kuhikio wira murigo uyu kai utire tondu riu uramwira ihi uyu no giukomenya ni tumundu tutu twiri na kamwe ni turaka na kamwe ni gachallenge 1.8 ngikwira we ni tukona na aikwira mundu Kenya berie ndeciria but I can tell you for sure it's not easy niguo no kinya ndeyumie kabisa we muthuri wa mwanya muno na wa bata ni undu ucio gwiciria watho kuheanwa award cia kiria the best dad mukauga njigwo haria raini ya mbere ndo wagirirwo korwo wi hau ukiheo kiria award iyo tondu undu ucio wikite ri ti andu ingi mekaga uguo ti arume ingi mekaga uguo by the way so Ngai arokurathima na gikuririkane na aririkane mwana uyu ni undu ucio wikite na gukirugama nao na kumanyitirira ningi riu uyu no mwana munini mwana uyu na ndakiwe maundu maingi na ndigwiciria Ngai no wende ati ature mwana uyu ature na undu tocio Ngai no agutema njira nigetha mwana uyu one mbeca cia treatment na athondekwo na no akiona uria gekairitu kega kairitu gathaka no shaitani nake ringi ni akiroraga akona kairitu gaka kuringana uria ndirakona ni ndirona kena njata ndona no gatuike kindu kinene uguo rutu mundu turia ngureheri ndikugeria kurehe tu complication tatu twa wana nigetha ringi ona githomo kia mwana uyu kiharagane tu maundu tatu uguo ndaruto ni twihokete Ngai ri ni ukuraga Ngai ni atuhotanira na aturuira bara icio ciothe na ikorwo hindi yo mbeca ni cionekire cia hindi yo ingi actually hindi yo niguo ciari nyingi ciari nyingi turabataraga 2.5 na ni twateithikire na ikioneka na githii na githondekwo turabatara ni less na 1.8 turabatara 1.8 na twina 350 na ni undu uri ngiuga ni ati tondu Ngai ni atumagira mundu andu ake na ni njui ni kuri andu merorera rugano ruu na maruthikiriria na maruigua na heka undu ngugite haria mbere ungigekora handu ati ni waikara ithaa rimwe wikarite uguo kirorera kindu ri ndunerorera oro uguo tuhu hekiria Ngai akwendaga wigue na hihi hekiria heitemiria Ngai akwendaga unyite uguo agikorwo fiu ni werorera rugano ruu ruothe warehana na ruu na wina igana riaku wina magana meri maku wina 1000 yaku wina 100 ciaku kana wina 1.5 cio turabatara ndunerorera rugano ro uguo ati coke riu uge next na no waigua ni mbeca turabatara itikira tu kunyita itemi riu na ni njugaga atiriri guoko kuria kuheanaga ri no cio ti ati ni uri andu makiugaga ati kwendia guoya kana ki ni kwamukagira kwaria ma guoko kuria kuheanaga ni kwamukagira na ona maandiko ri gwiciria njira iria maugite ya gutuma uthereme ti kwihinga
kuria na kunyua na ti guthinga muno ni kuheana uguo riria watamburukiria mwana toyo umenye undu ucio ndunathio ro uguo tuhu tondu Ngai niona uguo no ndimurie na gitio muno aratakwa mwitikire tunyitirire muthuri uyu tondu nioka guku na turirira na twariria ndugathake na muthuri urathie handu agetikira guikara kwituru na maundu ta macio ni kuonania he handu kinyite ukaigwa ni urabatara gwika uguo tondu kimenya thuri ingi matiaragia ni njure maundu maingi muno tangiaria ha maingi athuri makuaga na maundu mao no riu hagikinyite ta hau ri no ugakimenya ukirio muhatikio nawe uguo mwitikire tunyitirire ngunjiri twana munyitirira na no na ritarire no ngumuria tu kana gaka gathie gathondekwo na nĩmwakiona hindi wengi nĩ njũĩ nĩ ũkũhetwo cia twa hindi wengi nĩ mũtikire gũka nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩtĩkĩrĩte kũnyita itemi mone nĩ gwathire wega na nĩ kwarutĩkire wĩra mwega ningĩ ngwĩciria ndapostĩte mbica mũgĩthiĩ ĩtiguo tondũ ndendaga kũ-update andũ nĩ ngwĩkĩra mbica icio haha andũ makĩone ngũrie tu mũrata wakwa na gĩtĩo kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo tutikuira na tutikuhuthia ngujiri ni akuheana akorwo hena paybill kana namba ya thimu aheane nigetha tumusupport tumunyitirire nigetha mwana uyu athia thondekwo na nijue nĩwona mũgũko ũcio ũrĩa ũhana na ngwĩciria ũrĩa karakũra noguo urathi ubendete noguo urathi ubendete wĩkũnjĩte ũguo nĩ kaũndũ karabatara gwĩkwo ona ihenya torĩa kũngĩhotekeka ndũĩ hihi ũngĩka ũguo Ngai agũteithie na njĩra ĩrĩkũ kana kũrathime na njĩra ĩrĩkũ so ngũmũhoya mũno na gĩtĩo ndĩnyihitie mwitikire tunyitirire muthuri uyu ngujiri nĩngwenda warie ciugo cia mwisho nawe irio gĩkĩarĩria andũ aya na kĩheane namba ũguo namba ya thimũ ona pocia nĩ gakũgeithania gatirĩ karageithania nĩ gũgokokia hau microphone nĩ gagũkinyĩra microphone gũgokia ĩni gakĩgeithia andũ nĩ karamenya ũrĩa kahana rĩu nĩ kamenyaga nĩ karĩ thĩna wa mũgongo tondu ona nĩ atindaga akĩnjũria twathi thibitarĩ akanjũria twathi thibitarĩ gwĩkandĩka nĩ ngũthecwo cindano na ngamwĩra ndegũthecwo cindano twathiĩ kũrora mũgongo tacaribia watu pocia nĩ karonekana pocia kwani utaki kuongea hii ni nini hii nimekushikia kwani umeogopa kwa nini mam kwa nini unaogopa naogopa kama katoto kadogo tokoni atuika shy so ni akoragwo oi uria pole usilie mami kwa nataka kulia kama toto usilie ni akoragwo oi totaru tena ni arekaga mandanga muno nera arekaga mandanga so bazeti ndio kwa ni ngaura ni uria imwana cie ngauraga no kura kinya hado ndiramwira ndugacoke gwika mandanga mawanjuria niki na ni ngirira hinya ta imwana icio ndiramwira aciari mundu wa mugongo ri ndugacoke gwika mandanga no we ndiaiguaga ndiramwira ndagacoke gwika tondu you never know ndugika mandanga macio ri uria kiria kingi mu affect so they understand na ningi ndirenda akuri aki understand ati hena condition keho ndakana kuri athie thukuru we ajie kwirwo ni ciana iria ingi kwa nini mugongo yako inakuanga imekaa hivi abie kwimena so ningerege kumu prepare ningi ndagere kumu prepare amenye turacoka thibitari ni ndimurutite kwaragia ma twathi thibitari ndamenya ni arathecwo cindano tondu ni wetegirite ngamwira pana uthecwo hanini tu kidogo tu hivyo aeke dawa alafu twende nyumbani tudongera kumwira oguo agukwira we mzanyu rahendi ndanganya so ndimugeragia kumwira ma niguo na ndirageria kumwira turathi guthondeka mugongo uyu nigetha ukorwo listed tondu ndiramuonirie mbica ngamwira mugongo yako inakaa hivi na inafaa kukua straight hivi akajira lakini itatengenezwa tatengenezwa baba ni mzuri so she knows na try hope maybe akiuga ni akura kureri ni akorwo maundu macio macotetwo na gikinya muiretu uria riu muiretu mugima ndu mwana ni akoragwo kona ni ate self esteem ni akorwo maundu macotetwo na kuri ari mwana wa kawaida nibo ona ingekaga any other achievement kuona eno gima wa mwere na kuona ni arathie thukuru wega ni athondekirwo ngoro ni athondekirwo mugongo at least nega hurukaga ngamenyaga ati ni ndarutire kibarua kiria thoko kurikio kibarua kiria Ngai ahete ndute ndakirutire wega tondu mwana ucio nake ni akeonaga kona nima hari wira warutirwo no ikorwo ri wira mwega so no hoe eroreri a channel ino ya SYMO mundu ngikona kindu giake ore moto support ile last time mwetekire gutu support nigetha mwana uyu acoke India agekwo surgery ya spine nigetha akure wega ta ciana iria ingi
Paybill number ni 41 41 253 41 41 253. Account name ukandika ritwa riaku. Paybill number ni 41 41 253. Account number ukandika ritwa riaku. Ugienda kundumira mbeca na namba yakwa ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0723 0723 295 024 295 024. Ekurehe Harrison Gonjiri Wangoi. Na ugienda ko maybe ugikorwo weja na nyorenda gutumana kindu ta PayPal yakwa ni gojirimushiri@gmail.com gojirimushiri@gmail.com. Ngai aromorathima muno mugetikira gutunyitirira na mweheranie na any conditions kana wathe othe mundu angikorwo mwiri-ini wake kana muturire-ini wake. Ndukanekore haha ni tondu kaba waga irio cia kuria no korwo ri no gima wa mwiri, ni tondu ugima wa mwiri ni very costly, na korwo no gima wa mwiri ni koragwo ri wega gukirona kindu gia kuria. Koguo Ngai amurathime muno ni tondu mwana tunyitirira na oritarire ndiramuthaitha mwitikire tu guto support na Ngai ni akumurathima. Thank you. Amen, amen. Thank you muno Gonjiri. Na togo uga ni mogima wa mwiri ni wa bata. Kaba wage gia kuria na wage ha guikara no korwo wi no gima wa mwiri. Na he undu umwe njugaga undu ucio weka kana kiwaruta ni njira mundu no wega gukiariria no kera Ngai ndukanetikire gakinya handu ta hau no nawe Ngai arokuririkana. Amen. Na ni akitwiraga ni atugerageria magerio maria aramenya ni tukuhota gwika atia ndangikurehere igerio aramenya ni gwitiria. Ngai arokuhe grace ndukana noge ni undu wa mwana uyu thie na mbere kumunyitirira ugo no toguo uga ni njuyo na akianene ha muthenya umwe ni akauga ti theru baba ni arugamire nani tondu riu ino ni njata na ni njuy muthenya umwe no guka guku mitambo-ini tondu ni njuy ringi ni ukiaragia gucokia ngatho ni njuy ndungikira na undu ta ucio. Ngai arokuhotanira na gutemere njira mbeca icio cioneke na ni njuy kugerera platform ino Ngai ni agwika kaundu. So thank you so much for your time na mwitikire turikirie hau erora ritu ni tumwendete muno. Mundu wothe wirutagira akanyitirira mugeni woka guku Ngai arokurathima akarathima mawira maku ukiumagara no gicoka we ndukanage uture wi murathime. Ngai arokugitagira kwi memenyi kwi mirimu kwi ndwari Ngai akugitagire na gwikage wega. We love you so much. Asanteni sana. Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wedia wa miguda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dagika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano. Tugikugwira miakena ya wedia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100. Turakwenderia na ciringi 450 ukigura cash na ciringi 500 ukigura na installment ya mieri 6. No urihe mos wona buroti shine o muthenya. Uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 00 44 55 kana 0743 42 22 22. Wafishi ni Ruiru Town BD House 3rd floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.